Kaingĩ na kaingĩ ti ũhũthũ kuona athuri macokanĩrĩire kũgayana kĩrĩa o ũmwe wao aragerera, na rĩmwe no hinya kũmenya mũrigo ũrĩa mũndũ ũmwe atitikaga ngoro-inĩ yake arĩa atungataga matakũmenya. Ũritũ wa mũrigo ũyũ kaingĩ nĩ ũtũmaga amwe methambĩre mĩrimũ-inĩ ya meciria, na hihi rwĩmbo ta rũrũ no rũrabatarania kũmwaũra mũrigo ũyũ. Mĩrũri ya nyĩmbo ya ũini-inĩ nĩcio icokanĩrĩirie magana ma ndundu ya athuri ya CMA kanitha-inĩ wa Gatoreki kuma ndinarĩ-inĩ igĩrĩ cia Kiambu, arĩa matũnganĩte macindano-inĩ ma nyĩmbo kanitha-inĩ wa Holy Rosary Ting'ang'a. Na kũringana na ũrĩa tweyonera ũmũthĩ nĩ atĩ athuri nĩ metĩkĩrĩte kũnyitana na nĩ tũgũkinyũkithia athuri kinya rĩu rĩngĩ na njĩra ya gũikara na njĩra ĩno ya mahoya. Thengia ya gũkorwo matabanĩtie macindano maya marĩ na matanya ma kũhiũkia ũhotani, muoroto mũnene wa nyĩmbo ici nĩ kũmacokanĩrĩria na kũrĩmĩra ũrũmwe wao, Gatũrũ Kohoro arĩ kwĩitũrũranĩra. Athuri ihinda rĩrĩ rĩho nĩ maronania mena ũnyitanĩri mũingĩ mũno, tondũ hau kabere nĩ tũngĩrakorirwo na igongona ta rĩrĩ na tũtione athuri namba ta ĩrĩa tuona rita rĩrĩ. Athuri aya kuma ituri-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu marauga mĩbango yao yambire kũharaganio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, ĩndĩ rĩu nĩ macokanĩrĩirie na gũkĩra na mũrurumo mwerũ. Athuri arĩa mateyumĩrĩtie CMA maingĩre CMA na maingĩre kwaya, tuonererie ciana citũ mĩtugo mĩega, itige kũrĩa njohi-inĩ na bangi-inĩ. Kuona athuri nĩo itugĩ cia mĩciĩ, atongoria a ikundi ici marauga ũyũ nĩ mweke mwega wa arũme kwĩitũrũraga, na arĩa matecũranĩtie kũnyitanĩra nao matibatiĩ gũte mahinda. So rĩu nĩ hiko andũ tũgeretie kũgucia athuri maingĩre kanitha-inĩ nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra kanitha na tũnyitĩrĩre nginya mĩciĩ itũ. Ahotani a mbere atatũ macindano-inĩ maya nĩ matugĩtwo na ikombe na certificate. Parish ya Kiambu ĩkĩiyũkia ũhotani, ĩrũmĩrĩirwo nĩ parish ya Ting'ang'a, parish ya Riara ĩkĩiyũkia namba 3. Nĩ tũgũcindanaga nyĩmbo, no mũno makĩria ti ũhoro wa gũcindana ta kũrehe athuri othe a kĩama gĩa CMA Kiambu Dinarĩ makorwo me hamwe. Parish 6 igũkorwo igĩthiĩ na mbere macindano-inĩ maya gĩkĩro-inĩ kĩa Zonos, mũira marige gĩkĩro-inĩ kĩa Archdiocese. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.